ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya Kayu ka mũrĩmi tũrarĩrĩria ũhoro wa maĩ marĩa we ũkoragwo ũkĩhũthĩra mũciĩ, maĩ marĩa ũkoragwo ũkĩhũthĩra ona mehe mahiũ maku, ona maĩ marĩa ũkoragwo ũkĩhũthĩra ũrĩmi-inĩ waku. Mũtaaramu wakwa aramenyithia atĩ ihuti rĩrĩ rĩa water hyacinth tũngĩaga kũrĩmenyerera nĩ rĩgũkorwo rĩgĩtherema na rĩgĩthiĩ na mbere na gũkunderia maĩ marĩa twĩ namo. Ati ihuti rĩrĩ ũranjĩra tondũ SMS iria ndĩrona ikĩingĩra haha andũ maroria wauga kĩumire US gĩatuĩkire atĩ nĩ gĩgũkinya Lake Victoria na rĩahotire atĩ gũkinya Gatanga rĩkinyĩte atĩ rĩgakinya Thika. Ihuti rĩrĩ bwana mũcirie emire kũrĩa US mwaka wa 1884 rĩhetwo nĩ athũngũ akuma Japan. Rĩta kĩheo kũrĩ arata ao me kũrĩa US no makinya kũrĩa makĩona nĩ kĩratherema mũno gĩgĩtherema. Thutha kĩnda kanini magĩitĩte maĩ-inĩ kana hihi makĩitĩte wareherwo mahũa nĩ mũrata waku nĩ mahũa makĩrĩ muoyo ndoĩkaga nĩ kũhanda gacuku-inĩ kana handũ nja. No rĩu rĩ mahũa maya rĩ magaciarana na mbegũ ici rĩ kũra mbura rĩ nĩ igũthiĩ maĩ-inĩ igathererio igathiĩ na kũu nĩ kũrĩ swimming pool nĩ kũrĩ njũĩ cikĩrĩ kũu cikĩiyũra kũrĩa iria ĩtagwo Louisiana. Thikari kĩona rĩu kĩhuti gĩkĩ nĩ gĩthiĩ na mbere mũno makĩria gwĩta oiro kana ndawa kũrĩa maĩ-inĩ gĩtirathira makĩgeria gwetha nginya nguo ikia nguo maĩ-inĩ cikĩrĩa gĩthire ũkĩrema. Rĩu nĩ kĩhuti gĩkĩ tũkĩnathĩna mũingĩ mũno na tũmũthĩ US mabũrũri macio mangĩ mothe mena thĩna ũcio. No Kenya kĩhuti kĩu kĩaingĩrire Africa kĩerire Rwanda kĩrehetwo nĩ athũngũ o ta mahũa tũgweta kũrĩa US gĩakinya Rwanda gĩgĩtherema gĩgatheremire kũrĩa meĩrĩte. Rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo Rwanda nĩ kwĩire Kenya mũno rĩ gĩgĩũka gĩkuĩtwo nĩ maĩ nĩguo kĩingĩrire gũkũ Kenya Lake Victoria mĩaka ya 1980s. Na rĩu kuma Lake Victoria nĩ ona nĩgĩo kĩna Naivasha na Lake Victoria nĩ kĩhotometie mũno maũndũ megiĩ ũtegi wa thamaki gĩkahotomia ng'endo gĩkahotomia ona mbeca iria ikoragwo aikari a itũũra ta rĩrĩa makĩamũkĩra. Nakuo tukiuga nĩ Thika tondũ nĩ kĩaingĩra na nĩ twatarĩria ũrĩa gĩkoretwo tũkĩikia indo njũru maĩ-inĩ. Tũngĩka atĩa nĩgetha tũkorwo hihi tũgĩkĩnina kana gĩtingĩninĩka kĩhuti gĩkĩ? Nĩ kũrĩ njĩra igĩrĩ. Njĩra ĩmwe nĩ kũ-deal na kĩo gũgĩthondeka kana gũgĩtua kĩndũ kĩa bata. Njĩra ya kerĩ nĩ tũhutie hau tũtathiĩte ĩyo ya kerĩ nĩ indo irĩkũ tũngĩhota gũthondeka tondũ niĩ ndĩrona kĩrĩ kĩhuti na gĩtirĩ nĩ kĩkũrĩo hihi? Ihuti rĩrĩ tũtingĩrĩo nĩ mũndũ no hũthĩke gũthondeka indo ngũrani mwanya no rĩthondeke biogas. Nĩ ihuti rĩngĩthondeka irio cia ng'ombe na nĩ ihuti rĩngĩthondeka na njĩra kana ĩrĩa ĩngĩ. Na njĩra ĩyo ndĩrenda kuona atĩrĩ ihuti rĩrĩ rĩ handũ wa kũrĩona tarĩ thũ rĩ ũndũ ũrĩa mwega mũno rĩ nĩ kũrĩtua kĩndũ useful kĩndũ kĩngĩhũthĩka nĩgetha rĩ encourage removal kana kũrĩruta kũrĩa maĩ-inĩ. Otherwise ũrĩa kũhana thaa ici hangĩgĩa bata warĩo kũrĩruta rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩrutĩra gũthiĩ kũruta maĩ-inĩ utakũmenya hena umithio na no twende tũtaũkĩrwo tũtathiĩte njĩra ĩyo ya kerĩ ya gũkorwo tũkĩrĩeheria. Tũkũrĩkonya atĩa nĩ mahuti tũkũhũthĩra kana nĩ mĩrita kana nĩ kĩ ta hau wa gweta irio cia ng'ombe kana biogas? Tũgĩciorwa irio cia ng'ombe mũno ndĩta mũtaaramu no njuge ũndũ wa bata mũno nĩ kũhũthĩra mahuti tondũ maĩ maya rĩ no igua mahuti rĩkũraga nĩ ũndũ wa gĩko kana fertilizer yumanĩte na maĩ-inĩ makambuni-inĩ magathiĩ nginya maĩ-inĩ. Ũguo maita maingĩ rĩrĩa twĩciorwa ng'ombe thoko cia ng'ombe rĩ twĩciorwa mahuti. Okorwo nĩ ũhoro wa biogas nĩ twĩciragia kũhũthĩra plant ĩyo kamera wĩ wothe. Ũguo ũrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ ihuti rĩrĩ rĩ ti thũ kũringana ũrĩa na kĩonia kĩmwe kĩa kũnina ihuti rĩrĩ rĩ nĩ kũrĩtua kĩndũ gĩa bata handũ kuona tarĩ thũ. Ũngĩrora Lake Victoria kwĩ mathĩna maingĩ mũno monaga megiĩ ũtegi wa thamaki. Mũtũrĩre wa wothe nĩ ategi a thamaki onaga rĩu mathĩna mao maingĩhire kũu ona mũrimũ wa malaria kũu nĩ ingĩhire mũno ona nĩyo mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩgia andũ mũno gĩcigo-inĩ kĩrĩa. Na rĩu livelihood yao kana kĩrĩa mekaga kĩ mũthenya ũtonga wao no wathire ũkĩhotomagio o mũthenya tondũ matigana ta ithuĩ tũrĩmaga o mũndũ okĩra kĩroko tene athiĩ arokaga iria-inĩ ũtega thamaki. Ũguo kona economic value kana ũtonga wao no ahotoma.
mĩrimũ nĩ yagia na kĩ nĩ ingĩha tondũ maĩ maya mathamba namo nĩmo mũranyua nĩmo mwahũthĩra na njĩra ya irrigation mahutania namo ũguo mĩrimũ ĩkaingĩha ya malaria na bilharzia na cholera. Nĩ tũrore ũthuthuria ũrĩa we ũkoretwo ũgĩka kũrĩa MKU wonete nĩ atĩa tũngĩka kana hihi andũ arĩa mũkoretwo nao mateithĩkĩte atĩa kumana na biogas ĩrĩa mahũthĩrĩte kumana na ihuti rĩrĩ kana hihi ng'ombe iria ciao marakorwo makĩhe mahuti maya? Kũrĩa university twĩna research ĩgiĩ ihuti rĩrĩ makĩria tondũ harĩa rĩkũrĩte nĩ thũkuhĩrie mũno nĩguo rĩkorwo hamwe na na rĩu wĩra wa university nĩ gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa maraumĩra o mũthenya nĩ tuonete ihuti rĩrĩ nĩ koragwo rĩna protein level igũrũ mũno tũkona no rĩtukanie na maũndũ mangĩ ithondeke irio cia ng'ombe tũkona ihuti rĩrĩ no thondeke biogas tondũ rĩu rĩna energy content igũrũ mũno na nĩ rĩkũra nĩ hinya mũno. Mũcirithia ũkwĩrĩte atĩ ihuti rĩrĩ nĩ ikũraga sentimita 5 o mũthenya. Sentimita 5 o mũthenya. Na nĩ ihuti ũngĩririkana rĩrĩa ndĩ Victoria mathiaga kũrĩruta mwĩkinya mũico harĩa mũkũrutĩte makwa nĩ rĩkorire tondũ rĩu sentimita 5 rĩ ũngĩtara mahuti macio mothe sentimita 5 rĩ nĩ ũkuona rĩu kiumia kĩmwe gĩgĩthira rĩ hamwambĩrĩirie rĩ mũkorwo nĩ mweka atĩa nĩ yakũra rĩngĩ. Na tũkĩrora ona ihuti rĩrĩ ũrĩa rĩkoragwo rĩgĩtherema rĩngĩingĩra tuge ta fish pond ũrĩa tugaga atĩ nĩngĩkorwo ya mita 10 ũkĩnina kiumia kĩmwe rĩgũkorwo rĩihũrĩte harĩa. Mũrĩmi ta ũyũ wĩna fish pond yake ĩkorwo ĩna kamwe ũngĩmwĩra atĩa nĩgetha akorwo agĩteithĩka kana thamaki ciake itigakorwo ikĩhotomio nĩ ihuti rĩrĩ? No njuge atĩ tũkĩaria gũtwaria ihinda rĩrĩ Gatanga kwĩna damu iyũrĩte ihuti rĩrĩ ũndũ wa mbere nĩ kũ make sure kana kuhakikisha maĩ marĩa me ku fish pond yaku nĩ matheru tondũ ihuti rĩrĩ nĩ bataraga nutrients nĩ bataraga fertilizer nĩgetha rĩkĩte rĩthereme tũretwo kugĩte fertilizer iria igakorwo ikĩrekio. Ũguo rĩrĩa wakora atĩ fish pond yaku ndĩtĩ theru maĩ matira flow wega rĩ ihuti nĩ gũtherema no rĩrĩa maĩ makwo me matheru atĩ kwĩna flow nĩ njaga maingĩ mangĩ makiumaga rĩ no rĩa gũtherema na ihenya. Na ciũria iria iraingĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kũrĩ arĩmi marauga monire kamwe no matiamenyaga atĩ nĩ gagũtherema na njĩra ta ĩno. Mũrĩmi ũrĩa ũtagũmĩirwo mũthenya wa ũmũthĩ angĩka atĩa nĩgetha ahote kwĩgitĩra kumana na ihuti rĩrĩ? Wa mbere no njũrie thirikari make sure atĩ makambuni marĩa mothe marigicĩirie makambuni ma kahũa ma macani make sure atĩ gĩko kĩrĩa kiumanaga na kambuni icio rĩ matiraitwo rũĩ tondũ mũthwari horo wa Thĩka no menye Central Province kana ona area no itu yothe nĩ kũrĩ makambuni mwanya ma kahũa ma macani ma mahũa na makambuni macio mothe nĩ marĩ gĩko kiumaga kuma makambuni marĩkũ macio. Ũmũthĩ ũyũ rĩ aikũria rũĩ Thĩka kana Naivasha rĩ maĩ maya nĩ maratherera nĩ kwaura mbura mbegũ nĩ irakuo ũguo no to expect atũngĩaga kũmenyerera mũno njũĩ icio ciothe rĩ nĩ ikũiyũra ria rĩrĩ. Ũguo ũndũ wa bata mũno kana ũndũ wa mbere mũno nĩ thirikari kana nema thirikari nene kana thirikari nĩ thirikari ciothe inyitane honge ciothe inyitane ona honge nyitanaga iria ciwĩkaga maũndũ ma environment nĩ ĩtagwo nema make sure kana ihakikishe makambuni matirate gĩko njũĩ gĩtarĩ kĩratherio wega tondũ nĩ kũrĩ procedure ĩtaga ya water treatment waste water treatment muka make sure atĩ maĩ macio mageteo kũrĩa rĩ nĩ matheru matina nutrients ingĩtũma mũmera ũyũ na ngona ciũria nĩ nyingĩ no nĩ ũndũ wa mahinda hihi no twende kũmenyeka Facebook tũngĩkuona atĩa nĩgetha mũrĩmi ũngĩkorwo akĩenda kũmenya ũtaaramu ta ũyũ makĩria amenye ũrĩa kũnyitanĩra nawe? Marĩtwa makwa nĩ Donatasi Njoroge na wanyita Facebook ũguo ĩyo nĩ Facebook yakwa no wanyite kũhũthĩra Facebook nĩgetha tũkorwo tũkĩamũkĩra ũtaaramu ta ũyũ na mũrĩmi angĩkorwo hihi no ende kũmenya makĩria akorwo akĩaranĩria nawe. Na mwĩroreri wakwa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tutinahota gũkorwo tũgĩcokia ciũria ciaku tondũ ũtaaramu ta ũyũ nĩ tũraũbatara kaingĩ nĩkĩo tũkwenda tũthiĩ harĩa ta ũguo atũmenyithie atĩ tũthiĩ harĩa Facebook page yake Donatas Njoroge nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya maingĩ megiĩ ihuti rĩrĩ ũrĩa ũkũhota kũrĩhũthĩra nĩgetha rĩtigagũtheremia nowe ũkorwo ũkĩrĩhũthĩra rĩkorwo rĩgĩkũgacĩrithia. Njĩtagwo mũcirie
FM niĩ hwainĩ wa ũmũthĩ ngũgũtiga na uge wa ũmũthĩ atĩ ihuti rĩrĩ no ũrĩhũthĩre kũringana na ũrĩa rĩrakũgũmĩra, rĩtanakũgũmĩra, rĩtanakwagagia, nawe korwo ũkĩrĩhũthĩra wega. Na ũngĩenda kũnina ihuti rĩrĩ ndemu-inĩ cia thamaki, ta mĩũmithie kana ũkorwo ũkĩeheria maĩ, ũcoke ũtũgũte mahuti mau mothe, weka ũguo nĩ ũgũkorwo ũkĩnina ihuti rĩrĩ. Na ta ũguo mũtaaramu witũ atũtarĩria atĩ ndemu yaku ya thamaki kana harĩa ũkoragwo ũkĩrerera thamaki ciaku takoragwo ũkĩtwarĩra maĩ maku makorwo magĩtherera kaingĩ na kaingĩ matikarũgame. Niĩ njĩtagwo Mũciri FM, ta ũguo ndakũmenyithia, reke tũthiĩ na mbere na kwaranĩria nĩgetha tũkorwo tũgĩtherema ũrĩmi-inĩ witũ, na ngakwendera ũrĩmi wĩna umithio. Raria thayũ.